cia athuri na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi. Aya wihokeire wira muritu gukorwo mari itugi cia kigongona. Taworia wi thiini wa andu aya mwathani ndukanareke ohore. Utheri uria menaguo ndukanareke uirio ni mundu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu wa utugi na unene wa Ngai wakwa, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ngai uria njaragia uhoro wake na Ngai uria nyendete arohotanira kirindi giki na arohotanira athuri aya na atumia na anake na iretu. Na Ngai ukimahotanira undirikane na uhotanire. Njiguira tha ni tondu ririkana ndi mundu. We niwe wanyumbire na moko maku. Uguo ndi riumba maitho-ini maku. Ndi kindu gitari kiene maitho-ini maku. Ruo rwa wira uyu niwe urui. Minoga ya wira uyu niwe umiui. Rugendo ruru niwe urui. Aya matingimenya na matingitauko. Nie ndingimenya na ndingitauko. No we ni ui ruo rwa mutharaba. Jesu kigongona kia matui niwe uturaga muoyo. Theophilus TV ndamitherie na ndamiamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utungata uyu ni waku, reke ukinyirire thino yothe. Ni gikeno kuma ngoro-ini yakwa, meciria-ini makwa, ona mwiri-ini uyu wakwa. Ngiona athuri makihona, atumia makihona, anake makihona na iretu makihona, ona ciana nyinyi ikihonio. Ritwa riaku rirotugira. Nigukena na nigukugatha ndona athuri makihonoka na makiuga Jesu ni mwathani. Ndona atumia makihonoka na makiuga Jesu ni mwathani. Ndona anake na iretu na ciana nyinyi makihonoka na makiuga Jesu ni mwathani. Ni tondu murithia gakena riria kona nicio imira ciothe. Nigukena na nigukuraha muno nyonete andu aku makiohorwo minyororo-ini ya Saitani. Ngai nyonete athuri makiohorwo, nyonete atumia makiohorwo, nyonete anake na iretu na ciana nyinyi makiohorwo. Ritwa riaku rirotugira. Giki ni githima wigocithie nakio. Ruo rwa githima ruiyo ni mwenji wa githima. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha muno. Ritwa riaku rirogacira muno. No kioima mai andu aku njuga ni aingi na andu akunywa mai macio ni aingi. Niwe uthuranagia na niwe utumaga ngano na thawani ikuranire. Niwe utumaga ngano na itindie ikuranire. Nowe niwe wathanite ukoiga uria igwikwo na uria ikubangwo. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithui ni tondu wa utungata uyu. Muthenya wa Friday twi thiini wa itura ria Kawangware Ngai. Ohora andu aku, theria andu aku na uhithe andu aria othe nguhitha utungata-ini wa muthenya wa Friday. Na kiumia-ini giki giothe Ngai umahithe. Huho cia ngoma, uru wa Saitani, Ngai umahithe. Ritwa riaku rirotugira. Jehova thara andu aku ugwati-ini wothe uhaririirie kurekereria thi. Saitani ndari hinya wa gwatha ruhuho. Saitani ndari hinya wa gwatha riua. Saitani ndari hinya wa gwatha mai. Saitani ndari hinya wa gwatha ithingithia. No we wi Ngai na niwe mwene cio. Na gutire muraika utasainiire kindu giake. Kuri uria wasainiire mai, kuri uria wasainiire ruhuho, kuri uria uhete wira wa ithingithia, kuri uria uhete wira wa kurekia mwaki thi, na kuri uria uhete wira wa kurwa bara acomorete ruhiu njora. Jehova hitha andu aku. Jehova hitha andu aku. Tuhithe ni tondu ni uri tha. Tuhithe ni tondu ni uri hinya. Tuhithe ni tondu ni uri uhoti. Tuthare ni tondu wa wihokeku waku. Nakio kigongona giki mwathani ndagitua iburi rucini ruru. Mundu wothe ukwihumbira na iburi riri. Ngai kigongona kia matui-ini ni iburi rigwitiria ngwa, ni iburi rigwitiria marurume,
nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku, na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua-tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio o
ona mogwati magĩũka ndagaturekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo me thaahu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa manekwo kwanyu mĩciĩ me thaahu nĩmo ndĩrenda tũtigane namo, tondũ Jerusalem nĩ kĩhumo gitũ. Bwana asifiwe sana. Jerusalem nĩ kĩhumo kĩa mũndũ owo. Maũndũ marĩa wanona magĩkwo kũu mategũgũkenia, maũndũ marĩa wanona magĩkwo thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gĩaku matekũgocithia Ngai, tigana namo. We wĩ muohore nĩ kiugo kĩa Ngai. Tigana na kĩ? Namo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũrĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kaanani, na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Mũamori nĩwe warĩ kĩ? Nĩwe warĩ kĩ? Nake Mũhiti tiga igwĩtigĩra. Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Mũkanjĩra ũguo kandũ aya mahanĩte atĩa Pastor Dani? Niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũmwĩra nyũkwa na thoguo, no nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo mũretigĩra kuuga, nĩ ndĩramenya. No ndũngĩcenjia kiugo rĩa kĩro na ndũngĩgarũra. Mami wanyu agĩgũciara ndarĩ ũthingu-inĩ. Baba wanyu agĩgũciara ndarĩ ũthingu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ haha ona maciarirwo nĩ athuri arĩu, nĩkĩo onaga makĩhiũha gatongoria. Manyuĩte makeri.
no rĩrĩ Bwana asifiwe sana. We nĩ wĩmenyete, we nĩ wĩtaũkĩtwo, na nĩkĩo umagarĩte gũthiĩ kũrengarũrĩra. Nĩkĩo ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩtigithũkanie na Mũhiti na Mũamori. Ũngĩrora kĩrĩa kĩarĩire Mũhiti twĩ kĩhumo-inĩ gĩaku twĩ Jerusalemu gwaku, ũrora mũrimũ ũrĩa warĩire maitũguo, ũrora mũrimũ ũrĩa warĩire thoguo, nĩguo ũrĩte baba wanyu mũkũrũ, na noguo ũrĩte baba wanyu mũnyinyi, ona noguo wĩnaguo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkũrengarũrĩra rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũkũrenga kĩ? Rũrĩra. Ũngĩrora thĩna ũrĩa maitũguo arĩte, thĩna ũrĩa thoguo arĩte, noguo arĩte. Na wakorwo ndũkĩrĩ na thĩna, ciana ciaku irorete thĩna-inĩ, tondũ nĩ ciaingĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia, no cio nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ona twakorwo twaciarĩirwo mehia-inĩ, ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ, tondũ nĩmegũtũnyarira, nĩmegũtũnyarirĩra rũciaro rwitũ. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga, tũtigithũkanie na mahĩtia maya. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kana. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona kana ũkĩohwo nguo cia wana. Mwathani arogocwo. Ona kana ũkĩohwo nguo cia kĩ? Ona ndwathambirio na cumbĩ, ndwathambirio na maĩ, na nĩkĩo kuona Musa erekeirio iria-inĩ nĩgetha ahote gũkũra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. We agĩthamba na maĩ marĩa maingĩ na akĩohorerwo kuo. Mwathani arogocwo. Nduohirwo tama wa wana. Mwathani arogocwo. Kuohwo tama wa wana nĩ kũrĩ maũndũ ũtarutirwo, nĩ kũrĩ maũndũ ũtathomithirio. Ndwaingĩririo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ndwarutirwo ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Aingĩ anyu monirio gũthambia nyũngũ ya kũhagĩra njohi, aingĩ anyu monirio gũthĩnja mbũri na maũndũ marĩa mangĩ, no ũhoro wa ũngai nduonekanire thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gĩaku. Tama wa wana kana nguo ya wana nĩyohirwo Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete atuoete o ta ũrĩa oire Petũrũ mũgima, atuoete o ta ũrĩa oire Jakubu mũgima, atuoete o ta ũrĩa oire Paũlũ mũgima, ona moko make me magũita thakame, moko make me magũcaina andũ a Ngai moragwo, akĩoerwo nĩ Ngai. Onawe ũguo nĩguo Ngai akwĩhoeire, onawe ũguo nĩguo igũrũ rĩkwĩhoeire. Mwathani arogocwo. Ndwarutirwo, nĩwe wĩcarĩirie Ngai, nĩwe wĩmathĩirie Ngai. Mwathani arogocwo. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kĩrĩa wĩmathĩirie kĩndũ kĩega. Ngai nĩ ekũreka gĩkũre thĩinĩ waku. Ngai nĩ ekũreka wĩra mwega ũgacĩre thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Aingĩ aitũ tondũ tũtiekorire moko-inĩ ma andũ ega, kana moko-inĩ ma andũ mangĩtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai, nĩ twakorire twĩna mawonje na mawathe maingĩ. Nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha nĩgetha tũkinye ha kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga na nĩ ũthikagĩrĩria,
ihumo citũ itiarĩ njega, tũtiarutirwo ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, tũtiathambirio na maĩ ma cumbĩ, tũtiohirwo na taama wa wana. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai. Aingĩ aitũ haha ũrona nĩ arume nĩ aciari, nĩ matigĩirwo irumi cia mĩthemba ĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkwerũhĩria hinya. Kĩrumi nĩ gĩthatagĩra kĩgongona-inĩ. Kĩrumi gĩta confirmĩtwo igũrũ gĩtingĩkũnyita. Mwathani arogocwo. Kĩrumi nĩ gĩthahaga gĩtarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Ndũigana kũhakwo cumbĩ, ũguo ndũrĩ mũcamo, ndũrĩ mũcamo wa maũndũ mega. Na maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo wĩkaga atĩa? Nĩkĩo nyarirĩtwo guo nĩ ngoma, tondũ ndwacemanĩrie na cumbĩ ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo gũcemania naguo. Ũguo nĩ gũteo tetwo. No nĩ harĩ na thakame irathambania na ĩgatherania ya Jesu Kristo. Gũtiramakania ũikĩtio kĩara kĩrĩkũ, tondũ ndwathambirio na cumbĩ. Ũguo ndũrĩ na mũcamo. Nĩkĩo ũiguaga gũgĩtuĩka na ng'ania nĩ mũritu, nĩ kwaga cumbĩ, tondũ ndathambirio na kĩ? Haha harĩ mũtumia ũtangĩhiũria ngima ĩhĩe, na we wĩ mũira we ndũkwanja weta we hau ndũngĩruga ĩkĩ atĩa, tondũ ndwarutirwo kũru. Ũguo na nĩkĩo ũracokirio kwa, tondũ ndũrĩ mũcamo. Nĩ kũrĩ mũcamo wagire wa mũciari, nĩ kũrĩ mũcamo wagire wa thoguo kana wa maitũguo, Mũhiti kana Mũamori. No mũcamo ũcio nĩguo tũramũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa twagire mĩcamo, thakame ya Jesu nĩ ĩgũtũtheria na nĩ ĩkũreka tũgĩe na mĩcamo mĩega. Mwathani arogocwo. Ririkana Paulo aciarĩtwo ta ũrĩa aciarĩtwo, no thĩinĩ wa kanitha Paulo ndarĩ na mũcamo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa andũ-inĩ a Ngai Paulo ndarĩ na mũcamo. Ũguo nake ndathambĩtio na kĩ? Ndathambĩtio na kĩ? No thakame ĩno ya gatũrũme ya mũthambia na ya mũtheria akĩgĩa mũcamo mwe. Bwana asifiwe sana. Na agĩtuĩka mũndũ ũkwendeka, agĩtiga gũtuĩka mũnyariri wa kanitha. Waya gũkorwo nyariraga kanitha wa Ngai tondũ ndwathambĩtio na cumbĩ. Waya gũkorwo nyariraga bamĩrĩ yanyu tondũ athambĩtio na cumbĩ. Ndũrĩ mũcamo mwega. Ona nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩkagwo ũkaga gwĩ, tondũ wa kanua rũrĩmĩ rwaku nĩ rũru mũno. Bwana asifiwe sana. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthambio nĩ thakame ya gatũrũme. Tũtigũteo bara ithuĩ, tũtikwaga mũcamo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Tũtiohirwo taama wa wana. Tũtiohirwo kĩ? Tũtiohirwo kĩ? Nĩkĩo tũtahotaga gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũcinĩ tũrĩ ahonoku, hwainĩ twĩ irabu-inĩ, twĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, tondũ tũtiohirwo taama. No mũthenya wa ũmũthĩ, haleluya, tũkuohwo gakogo thingu, tũkuohwo gakogo thingu. Na mũndũ ũrĩa ũranyitũrĩa ndĩroiga oige ameni. Tondũ taama wa wana tũtiakĩohirwo, gakogo thingu kĩremba gĩa thingu kĩrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrũgamĩrĩre taama ũrĩa tũtohirwo. Ũguo taama no tũkũrĩkia naguo. Haleluya. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo taama wake wa njohero nduonirwo kana ndwahotire kuohorwo nĩ Akalidei na Afarisai na andĩki marũa. Onawe waku ndũkuohorwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo ũhonokio wa Ngai ndwĩthira thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo.
gatagati-inĩ ka mathĩna marĩa andũ mageragĩra thĩinĩ wamo, tũtiambaga kũhiũha gwĩciria nĩ Saitani. Tũhiũhaga kwamba gwĩciria tata wa mũrĩmo, tata wa kĩanda. Nĩ mũrĩ tata wa njũkĩ-inĩ? No ũcio njigua mũkiuga njũkĩ-inĩ na Nyambura. Tata wa njũkĩ-inĩ ndikiũĩ no. Pastor Dani nĩ kũnjĩra we nĩ ũheaga thiri. Bwana asifiwe sana. Wambaga kũhiũkĩra andũ a mũciĩ. Wagũthwo ritho wonaga nĩ gũtengerio tengere. Haleluya. Ndĩrenda tuohorwo kĩoho-inĩ kĩu. Ithuĩ tũtingĩrogeka na ithuĩ tũtingĩnyitĩka. Haleluya. Mwathani arogocwo. Wona thĩna tiga kũũhocia he brother yaku ũrĩa mũkũrũ. Onake arĩ ona thĩna tawa. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, ndĩrerire andũ. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarabatara thakame ya mbũri kana ya ng'ombe. Arabatara ya andũ arĩa athi. Tigai kũmakio nĩ acio marathĩnjĩra mbũri mũtitũ matikae gũkũhĩnga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranĩtie nawe tondũ we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ na ndũkuonekana. Na nĩkĩo rũrĩmĩ rwaku rũtarĩ mũcamo na rũtarĩ ũndũ rũngiuga mwega na rũtarĩ kiugo rũngĩaria kĩgima kĩa nyũmba ya thoguo kana kĩa nyũmba ya nyũkwa. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuohorwo nginya nĩmĩ-inĩ citũ. Mwathani arogocwo. Tũgĩe na mĩario mĩega ĩ mũcamo. Wona thĩna tiga gwĩciria nĩ cũcũ wanyu ũrĩa ũtuĩtwo. Twakĩohorwo. Ugai ameni. Kana tiguo andũ a Ngai. Tũkuohorwo ũcoke ningĩ ũke wabici ũnjĩre atĩ niĩ ndeng'eretio nĩ tata witũ ndirakoma. Ngakũingata na maĩ. Tondũ mũndũ wohorwo nĩ oho. Rũrĩra rwatuo nĩ rweka atĩa? Bwana asifiwe sana. Rũrĩra rũrĩa rũgiĩte andũ nĩ rwa mĩrimũ. Mwathani arogocwo. Na rwa mawaganu. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie kwarĩria mĩrimũ ya ndĩra tondũ nĩ iguaga. Mwathani arogocwo. Mũrimũ ũrĩa warĩire mamu wanyu tiguo gũkũrĩa. Mũrimũ ũrĩa warĩire baba wanyu tiguo gũkũrĩa. Mũrimũ ũrĩa ũrĩaga andũ wanyu tiguo gũkũrĩa. Nĩ twarega na nĩ twarĩria mĩrimũ yothe ya ndĩra ithuĩ ndĩgũtũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ kwanyu mũthikĩtie andũ aingĩ mũno nĩ cancer. Mũrimũ ũcio nĩ tũkũwarĩria na tũwĩre ũikare kũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa cancer. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa diabetes. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa arthritis. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa ũgũrũki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona rwa asima nĩ tũkũrenga. Rũrĩra rwa kĩbaba nĩ tũkũrenga. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mena andũ magũaga kĩbaba ũhoro ũcio nĩ wakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya Jesũ Kristo nĩ kũrũgamĩrĩra maĩ ma cumbĩ. Nguo yake ĩrĩa ĩracukĩirwo mĩtĩ nĩ kũrũgamĩrĩra tama wa wana. Ũguo nĩ aranyarirĩkire nĩ tondũ witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkuohorwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ tũkuohorwo. Nĩ tũkuohorwo tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatano gakoiga gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha no nyite wega. Mũthenya ũrĩa waciarirwo niĩ nĩ njĩragwo nĩ nderagwo nĩ maitũ mũnyinyi mũthenya ũrĩa ndaciarirwo kwarĩ mweri wa 2 kwarĩ mweri wa 10 mweri 10
mweri wa ĩrĩ nĩ ũrĩa twahenanirie kĩbandĩ tũgĩthiĩ kuoywo gwa Kenya Army. Ũguo nayo korwo nĩ wahenanĩtie nĩ haku. No nĩ ndahenanĩ na Ngai nĩ anjoheire. Rĩu nĩ twahenanagia mĩaka tũkĩoya ibandĩ. Katiguo George. Nĩ twahenanagia ũkongerera mĩaka kana ũkaruta. No date yakwa ya gũciarwo nĩ mweri 10 mweri wa 10. Ũguo tũrorete birthday yakwa na ndikwenda tũmĩ celebrate bata no kwĩra Ngai rathima bishop witũ. Na waka wĩna kanyamũ ũngĩndehera ndũkangũrĩre sati tondũ gũthiĩ kũngũrĩra ya raithi ndehera mbeca ngegũrĩre. Mwathani arogocwo. Kana ũndehere mũbuto wa gĩkomba mũraihu kũgũrũ aca. Ndehera mbeca ũnjĩra ici ndakũnengera cia mũbu. Ti ũthiĩ ũngũrĩre mĩbuto na kuga atĩ ũnyonage naguo haho gatinda ũkiuga ũrĩa ekĩrĩte nĩ niĩ ndĩragũrire. Na rĩngĩ ndũranjigana. Ũhana bero bottom. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo waciarirwo. Angĩ moigĩirwo mbu. Angĩ moigĩirwo kĩ? Gũtirĩ mũtumia ũciaraga agĩthekaga. No moko-inĩ ma Sifura na Pua marĩa wagwĩrĩire makorwo matiarĩ moko matheru moigĩre mbu. Tarora gĩkĩ gĩa ciara kĩirĩtu na gĩkwendaga kĩhĩ. Ĩyo nĩ mbu. Werwo nĩ kahĩ ka nĩ kairĩtu. Kiuga ndaciara mathai-inĩ rũũ wake. Na tiwe ngwenda. Ĩyo nĩ kĩ? Nĩ maũndũ marĩa wambire kũigua matũ-inĩ maku waciarwo. No magũikie thĩna-inĩ na no magũikie ruo-inĩ. No tugire tũtiramaka. Thakame ya Jesu Kristo no njigo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩinũkio mũciĩ. Ũkĩra nĩ wĩhio na ng'ania rĩ. Tene ciana nĩ ciabaragio mũno ti ta rĩu. Andũ moimaga ng'ongo na ng'ongo gũthiĩ kuona mũtumia waheo kana. Angĩ magoka na ngũ. Angĩ magoka na tũkuo. Angĩ magoka na iria na indo iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrĩ o mĩario ĩrĩa yaragio. Ndũgecirie nĩ andũ othe makwendire wacia. Ona kũrĩ moririe atĩrĩrĩ. Na ndũkorie ndarĩha. Na Kaĩ gaka gatihana ithe wa ng'ania. No gakereke twĩtĩkie noga. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ mathai no woririe atĩrĩrĩ. No ũyũ rĩ. Ũyũ no mũriũ wakwa kweri. Rĩu no inege. Rĩu we nĩwe ũinege nĩ rĩrĩa wanegeneirwo. Na rĩmenyekaga mũndũ egwake nyũmba. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania maũndũ marĩa mekirwo na maũndũ marĩa maririo. No twĩ haha tũtue rũrĩra na tũrenge rũrĩra. Na tũrute igongona rĩa kũrenga rũrĩra. Nigetha maũndũ marĩa maririo na marĩa twaciarĩirwo thĩinĩ wamo matige gũtũkinyĩra na matige gũtuma thutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa twanekora twĩ thĩinĩ wamo. Haleluya. Ti andũ othe moigaga mwana nĩ mũthaka. Kana tiguo? Ti ritho rĩothe rĩa kũiguĩrĩire tha tondũ wĩ mwana wa mathaa merĩ. Ti ritho rĩothe rĩa kũyonire gĩgũkenerera tondũ nĩ waciarwo. Ti ritho rĩothe rĩa kũiyũkirie. No gũtiramakania. Andũ gũtirĩ kũndũ megũtũtwara tondũ nĩ harĩ na thakame ĩrĩa ĩrĩ na hinya. Ĩrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũhoro wa kũgaragara thakame-inĩ nĩ kũgaragara moko-inĩ ma mehia. Kũgaragara waganu-inĩ. Kũgaragara maũndũ-inĩ matiganĩte. No rĩu wĩ mũgima no ũhote gwĩtuĩra matua. Ta rũgama na magũrũ maku. Bwana asifiwe sana. Ta wĩnogore hanini. Uge ndethukia rĩ. Ndĩraigua rĩu ndĩ mũndũ mũgima. Ona ndarora rĩ.
ndirona ndi mundu mugima no hote gutua matua ni nduite matua na matua maria nduite ni magutigana na maundu ma wana ni magutigana na rurira rwa gwakwa kuria njiarĩirwo rurira rwa gwitũ kuria njiarĩirwo ni gutigana naruo ngururenga umuthi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tariu nie gwitũ kuria njiarĩtwo ndenda gũkũhe example ya tũgwĩka na ndũkae kũnoga. Njiarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Rahabu Waithĩra, nĩ akuire na road accident, na akuire ena mĩaka 34 na maimamu agĩkua na mĩaka 34 ahikĩte na mĩaka 17 nĩ ahotete gũciara ciana 7. Ũguo ahikĩtie mũirĩtu mũnyi no nyina mũmũciari rĩ niĩ nĩ niĩ ahũthagĩra na andũ akamba Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩmwendete my uncles. Twathiaga na cũcũ nĩ ũrona haha nĩ ndogete. Bwana asifiwe sana. Ndio nĩ wega kumbũra githĩ tũtiũkire kumbũra ona ũyũ ndoĩ ndĩ mũro. Twathiaga na cũcũ witũ wa Kamba tondũ mami witũ nake nĩ atumia arĩa mendete kũũra no na atumia tawe ahana exactly o ũguo hana. Wendete gũtinda ũkĩũra nĩguo ahana. Wenda kũmenya ũrĩa maimamu ahanaga ahana ota o ũguo wendete gwĩka atĩa. Tarĩu kũrĩ wĩ haha wohete mĩrigo ahana mami wa Bisho. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ kamwana kanini tũgĩthiĩ na cũcũ na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga cũcũ ahũthĩre. Tũgathiĩ marigũ-inĩ na ikwa-inĩ akanjĩra gĩthirĩ wa nyina mami witũ atuĩtwo nyina gĩthirĩ wa maitũ tahukahukũria haha. Niĩ ngakĩhukahukũria ndĩ kamwana kanini akanengera tathika kanyamũ gaka haha no ndiamenyaga nĩkĩ. Ũguo ndĩ mũrogi njo ugai ameni. Na nĩkĩo ona ngĩhota kũrogora na kũro tondũ ndambĩrĩirie kĩ nĩ hakuci nĩ ihinda rĩa kumbũra. Mwathani arogocwo. Ngona ningĩ nĩ tuoima irigũ-inĩ rĩrĩ tũgathiĩ gĩkwa-inĩ na cũcũ nĩ wandutithirie wĩra mũru no ũkome ũhoro ndwanjĩkire wega. Akanjĩra tahukahukũria haha mena mũtumia warĩ wa rika rĩake wetagwo Wambui wa Wando na mũtikanjigue bamĩrĩ yake nĩ ndongu no itũteng'erie. Bwana asifiwe sana. Tahukahukũria haha tathika tũindo tũtũ haha. Mũhaka wa mama guo rĩ wĩ harĩa. Nĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ tũthiĩ. Kwanja ndathiaga tondũ nĩ cũcũ woi nĩ cũcũ weka atĩa. Andũ a Ngai nĩ cũcũ weka atĩa. No ũkararie cũcũ na hĩndĩ ũmenye nyũkwa nĩ ũrĩte ũguo wĩ moko-inĩ maco ũgũcoka ũthiĩ kũ. Githĩ ti nginya ũgĩathĩke. Akorwo nĩ kũroga kũrarogwo tũro kwenda kũma gwĩke atĩa hakuhĩ tũine thiĩ ũkĩũmaga ũgathiĩ ũkahukahukũria ũgathika no niĩ ndiũĩ nĩ ndũ ciathikagwo. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ya ũgima wakwa nayo taũku wa maũndũ nĩ nyonaga ndarogete tene. Bwana asifiwe sana. Tondũ twarĩkia gũthika tũindo tũu tuothe akĩnjĩra nginya tũthiĩ tũhukahukũrie riko haha gatagatĩ mahiga-inĩ gũtarĩ gwakie mwaki akĩenjenja akĩnjĩra kĩ kanyamũ kau hau na ndũkeremo ndiĩ ndera mũndũ nĩ kanitha wa Ngai ndĩre ti mũndũ ndĩreka atĩa tondũ cũcũ ahota kũngĩra tondũ nĩ njĩrire cũcũ arĩ mũru Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tugacoka twarĩkia hau riko-inĩ ngaikarĩrio gatĩ ke hau ka magũrũ maigana ngareherwo iria imata ndarĩ mũrĩi. Iria rĩa kilo 2 ndanengeragwo na kĩmũkebe ũguo ngoigia kokokokokoko. Andũ marĩkia kũroga manyuaga iri nĩ ũguo nĩguo ndakũrire njũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩ hĩndĩ njĩkaga mathabu rĩrĩa twathiũrũrũkire mĩgũnda ĩyo yothe na tũgĩthiũrũrũka hau riko-inĩ rĩa cũcũ maitũ ndaninire ciumia 2 atakuĩte. Ũguo cũcũ arĩ mũro na akuire ena mĩaka 34 na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno no Ngai nĩ aheaga roho wa kĩririkano
kiririkano nĩ ũĩ kũrĩa guothe ũgereire na tiga nĩ Ngai onawe wanohwo njohe ugaima uburai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ndathire na ngĩra my uncles na mami wanyu ndarĩ mwega makĩnyara rothe. Mami wanyu ndarĩ, cucu ndarĩ, nĩ kĩhonoko gĩkĩmũreigĩrĩra ũngĩhota atĩa rĩu kũu kĩu nĩ kĩrumi. Ngĩmwĩra reke kĩndĩ no cuguo ndarĩ, mami wanyu ndarĩ mwega. No nĩ ngĩkenagio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ akĩhonokirie. Haleluya. Tũgĩũka kũmenya ũhoro wa gũtuarũrĩra rwa kĩhumo gĩa kũrĩa Waithĩra aciarĩtwo. Tũramenyire twĩna mũtumia ũyũ tũrĩ agima atĩa. Ũguo ndũrĩ mũcere kana tiguo. Na tũgĩthondeka gĩthomo na ngĩthiĩ ngĩmera inyuĩ andũ a Jerusalemu ndoka kũmwĩra gĩkĩ kĩhumo kĩanyu nĩkĩo kĩmũrĩaga. Mama makĩrora ũramenya irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria Jerusalemu tũmĩre tigane na ithuĩ tondũ tũrĩ agima na matua marĩa tũtuĩte nĩ magũtungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngĩrarĩria gĩthomo kĩarĩ kĩnene kuo na tũgĩthiĩ na ngĩmera ũrĩa ndendaga kũmera maigue kana mete makalarie kana. Bwana asifiwe sana. Tũgĩũke mwena ũyũ ũngĩ wa kũrĩa nding'ũri agĩciarĩtwo nĩ gũgũthomithia ndĩragũthomithia wone harĩa kwambĩrĩria ũhoro. Mami witũ akua na road accident. Baba witũ nĩ njamba. Ugai njamba. Nding'ũri nĩ nja. My uncles makĩambĩrĩria kuga nĩ tũkũgaya ciana, Ngai nĩigwĩka atĩa, Ngai nĩigwĩka atĩa. Baba akiuga tũtiaciarĩte na inyuĩ. Reke ndĩ thĩna na ciana. Nĩ mũtumia ũrorĩte ciana icokio ha. Twagĩrirwo nginya na nyenje cia gwitũ kamba tũkĩrehwo gwĩ cũcũ. Cũcũ ũyũ twakorire agĩtwĩra na gũkũ nĩ tũhoyagĩra cai, nĩ tũhoyagĩra irio. Ngĩmũria nĩ kĩĩ kĩu? Tondĩ aigue. Tondĩ ekĩte atĩa? Njiguĩte ũhoro wa kĩ? Wa mahoya. Agĩtũruta. Cũcũ ũcio nowe ũkũnjoya. Akĩnjĩra John na ndarũthĩrĩria rĩ, manjĩtaga John na ndiũ nĩkĩ kĩgiragia mũnjĩte John. Na nĩguo andũ aitũ othe manjĩtaga John ndarũthĩrĩria rĩ. Nĩ ndĩrona Ngai nĩ agagũtwara haraihu mũno tungata-inĩ. Ke ngũtware nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ ũrĩa ũhoyaga rĩ, nĩ njiguaga hena kĩndũ thĩiniĩ. Gũkĩambĩrĩria kũmera kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtahandĩtwo mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa icũcũ wa mami witũ rũhĩ. Nĩ aya. Aya andũ nĩega. Bwana asifiwe sana. Gũkĩambĩrĩria kũmera kĩndũ kĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩhoithia na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo na mĩtambo-inĩ rĩ. Atĩ nĩ rwĩmbo rwa mahoya. Nderagwo atĩ twambe tũine nyĩmbo cia mahoya. Kaina rwĩmbo rwa ndaci. Ngũcia ndaci yoimĩte na kũrĩa kwa mami witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũĩ kũrĩ nyĩmbo cia ũgũrũki itiagaga. Ngĩrerwo ngĩtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩambĩrĩria kũmenya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩa mbere kĩagũrirwo 1986 mweri 2 mweri wa 9 ndamũrwo the first anointing. Ngĩambĩrĩria kũmenya haya anga gũkũ nĩ kwega. Gũkinya 1988 cũcũ ũrĩa wandwarĩte kanitha nake agĩka atĩa. No atigire ahanda. Bwana asifiwe sana. Na andũ aitũ nĩ manegenaga mũno. Ona Reverend Rachel nĩ erĩgĩte kwĩrwo nĩ my sister nĩ cũcũ wandũrĩkĩtie. Tondũ cũcũ ndakoragwo na mbeca. No tũgĩthi kanitha nake nĩ akoragwo na mbeca ciakwa cia thubu na ida. Acio angĩ matindaga mang'ethe. Mũtungatĩri aroragwo wega kuma te. Mwathani arogocwo. Ona Musa arorirwo wega kuma te. Cũcũ nĩ ameraga thiagai. Ũira wa mangagũrĩrwo gacoda
na kamũgate getagwo hafu moko imaga ciringi na thumuni ngakarĩa mandorete njamba cia maitũ ũguo ngamenya na ningĩ kinya mũciĩ ngonanwo. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ambagĩrĩria kũrorwo kĩ? Cũcũ agĩtũma nyende kanitha wa mbere nĩ tondũ wa thubu na indathi. Ugai ameni. Harĩa kĩrĩa kĩgucagĩrĩria nĩ tondũ wa gacoda na kamũgatenu. Waga kũrugĩra mwĩto waku ũmenye ndwĩkinyanĩra. Ũguo no nginya ũrugĩre anointing. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngĩgĩtigwo kĩgongona-inĩ 1988 nĩ cũcũ witũ ahurũka mweri wena mweri 10. Ngĩtigwo kĩgongona-inĩ na ndahandwo kĩgongona-inĩ. Ndagĩkũra githĩ ti niĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Batie nĩ kũrenga rũrĩra rũrĩkũ? Batie nĩ kũrenga rũrĩra rũrĩkũ? Rwa tũbũgũ tũrĩa twanako na kĩrĩa nĩ kĩhumo kĩũru nĩ gĩtagia thakame. Nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na kũrega na kuga nĩ twaregana na premature death kuma kĩhumo-inĩ kĩa mami witũ. Bwana asifiwe sana. Ndamũhe rũgano rwakwa. Bwana asifiwe sana. We nawe wĩthorie na nona mathiĩ gũkũ. Mũgũthiĩ mwe. Bwana asifiwe sana. Nĩruo mwetereire. Ai, andũ nĩ moimaga kũraihu andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiakĩmenya ũhoro wa rũrĩra? Githĩ ndwamenya na kũrĩa no gũkorwo gwĩ gũthogothanu, no gũkũ kũngĩ gũkorwo gwĩkwe? Mwathani arogocwo. No ũkore gwa cũcũ wanyu wa baba wanyu nĩ kwega, gwa cũcũ wa mamu wanyu nĩ kũ? We nĩwe ũkũmenya ikinya rĩrĩa ũgũkinya na mwanya-inĩ ũrĩa ũkũrũgama. Mwathani arogocwo. Nderagwo tũhoithie Ngai na rwĩmbo rwainagwo. Ndiũĩ rwarĩ rwau. No hĩndĩ ĩyo nderagwo hoithie rĩ, nĩ twĩkwa mami witũ. Ndainagĩra baba witũ. Tondũ baba nake arĩ athuri arĩa matendete kũgũra mũtu. Ona agĩkua, ai maibadha ciake mũtikũrĩa nĩ mũgũikaranga. Ithuĩ tũtũkĩtie mami witũ kũheana baba witũ ti kau. Ndangĩtinda wĩra mũthenya mũgima atinde agĩthũkũmĩra arũme. Arĩage wiki, ndarĩ mũkĩgu. Ũguo nĩguo atariĩ. Na nĩ wega kuga ũrĩa okohe karoho kanjemaga kaũkarĩ Ngai arogatinia. Mwathani arogocwo. No mwena ũrĩa ũngĩ wakwa mami witũ na cũcũ witũ ũcio wa mami nĩ aheani magathira. Ona tondũ maroga nĩ aheani magathi. Nĩ ndikĩ ũrĩa gũgĩthia. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ kũrĩa na mami witũ rĩ. Ugai nderwo hoithie tondũ akĩambĩrĩrie kũhoithia tene rĩ. Na ngerwo nyine rwĩmbo rwa mahũa ndainaga atĩrĩrĩ. Ũi baba nĩ wandeire na ũi wega ndĩ baba mũnyinyi waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Githĩ ti cio ndĩragĩteithia? Mwathani arogocwo. Baba waga kũndeithia tondũ nĩ ndoĩ baba ti mũheani no ngateithia kĩ? Na tareke ngwĩre baba nĩ atũrugĩire mĩaka yake yothe maĩ mamu ahurũka kuma 1981 nginya rĩrĩa ahurũkire 2003 ndahikanirie. Akiuga ngũikara na ciana. No nĩ ndamwĩtagia ndĩ mwena ũrĩkũ? Waga kũndeithia no ngateithia. Rĩu ona ndagĩũka gũkũ gwa cũcũ ũyũ mũhonoku rĩ, ngĩkĩrwo hoithio ũrĩa hoya. Cũcũ nĩwe wanjie gũkũ aragia guce gũkũ nyĩmbo icio tũtiendaga. Ngĩkunyũrũrũkio ngĩrutwo rwĩmbo rwa maho. No kũrĩa nĩ rũhĩ mekaga atĩa? Ũguo kwĩ hĩndĩ ũngĩgucia mathĩgĩ ũhũrĩrwo rũhĩ ũgĩciria nĩ wego. Ngai arotũteithia. Tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na nĩ tũrutĩte wĩra kũrenga rũrĩra rwa kĩhumo kĩa mami witũ nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Kũrenga rũrĩra rwa kũrĩa Waithĩra aciarĩtwo na rĩtwa rĩrĩa etagwo Mũithĩra Waithĩra andũ. Mwathani arogocwo. Na gukarĩ ndarĩ mwĩthaga na nĩ tarĩ mwĩthaga. Ũguo we ndũgatinde ũgĩkĩria ũhoro ha. Nĩ wanyita? Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana.
nigetha wĩra ũyũ ũrũgame Ngai atũcokirie thutha kuma ihumo-inĩ citũ na ndĩramũrutĩra ũira wa kĩgongona gĩkĩ na mũciĩ wakwa tũkĩona thĩna harĩa ũrĩ tũkĩona ruo harĩa rũrĩ na ihinda rĩtarĩ kũnene tũgĩtana mũcemanio na ngĩtarĩria my cousins my uncles rĩu itegwĩtigĩra Mwathani arogocwo na ngĩmera thĩna harĩa ũrĩ na ngĩmera niĩ ndĩ mũira cũcũ akĩnyenjithia gĩkwa ngathika kĩndũ ito ũguo wona ngĩkũhoera ũkahona nĩ moko kũhota kũhurahuria na gũthi nĩ ngahurahuria mũrimũ ngaũthengia ngakũmba roho mũthe ũkahona no keinũkĩra we nĩ harĩ rwĩmbo wainaga mũrĩ anyinyi Bwana asifiwe sana tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ ũĩ kwanyu wega na nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũrabatara kũgweta nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũrabatara gũkararia maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkararia nĩ ũmoĩ tondũ kĩhumo gĩaku nĩkĩo gĩkũrehagĩra thĩna nĩkĩo gĩgũciaragĩra mawaganu nĩkĩo gĩgũtũrĩtie ruo-inĩ Mwathani arogocwo no ũmũthĩ tũrĩ ohore na tuoka gũkararia ihumo citũ tuoka kũrenga rũrĩa rũtũkinyagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana tarora rĩtwa rĩu ũtuĩtwo ta rĩu rĩ niĩ rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo John Gĩthirĩ nduĩtwo brother ya baba na brother ya baba nyere ũiguaga andũ a maumai matoĩ kuga thai tathaia kaithai nĩ acio nĩ arĩkũ nĩ acio nĩ ũmwe wa arĩa mathondekaga mĩcinga ya kũragana ta njĩrai kana ndĩ handũ hega nĩ mũrona ndĩ handũ hega kũrĩa nĩ mĩano mũgũthika Bwana asifiwe sana ũrĩa ndoka ndaciarwo na ndatuo nĩ ũrathondeka mĩcinga ya kũraga hĩndĩ ya mbara ya mau na thondekaga akĩneanaga na ndioragaga nyamũ yoragaga kĩ Ngai wako Mwathani wako ũngĩremwo nĩ gwĩtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo ndũngĩtobora na tareke ngũhe thiri na matikaigue gĩthiri ciothe iria ituĩtwo mũthuri ũcio mena mĩaka 30 gũtirĩ wĩ magego ma mbere haha ona menyagĩrĩra maya makwa mũno ona ingĩona nĩ wa njogotha nĩ njigaga guoko haha ndikae gũtũkia ithire irĩkũ tondũ nake nĩ athegethirwo ngundi ya magego nake gũthwori akuire atarĩ ritho rĩmwe rĩu niĩ ndikĩndũ menyagĩra ta magego nari tondũ ũrĩa nduĩtwo agerete ha Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na agĩtiga ciana ciake na thĩna ona nĩ ithuĩ tũcithomithagia na mũtumia ũyũ ciana ciake kana tiguo Bwana asifiwe sana tondũ moko make maiyũrĩte ũiti wake na nĩwe mũhunjia wanyu atue tũtiga wĩra kana tũthi na mbere Bwana asifiwe sana angĩkorwo Ngai nĩ atũiguĩte na nĩ atũthikĩrĩirie onawe Ngai nĩ egũgũcenjeria rĩtwa onawe Ngai nĩ egũkũgarũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no tuĩke mũndũ wa mwanya thĩinĩ wa family-inĩ yanyu no tuĩke mũndũ wa bata thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo ũtuĩke mũndũ wa mwanya thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana alafu baba witũ ũcio nduĩtwo harĩ rĩtwa etagwo mũthabarĩ tondũ ndakindagĩria Mwathani arogocwo etagwo mũthaba Bwana asifiwe haleluya ona nginya niki nĩ muci andũ acio wĩtagwo marĩtwa macio ciothe tũcirege thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ metanagio mũndũ kũringana na ũrĩa baba imaga gĩthũngũri agathiĩ ndĩia magũrũ kwĩ nyina mũnyinyi akoma ndĩia nĩ oragĩra ndakwĩra family ya baba nao rĩ nĩ andũ akathuri arĩa kũrĩra responsibility nathiaga thukuru ĩkĩroka kũhingwo nĩguo thia kũgeithia nyina ndĩia agĩcoka thutha wa mĩeri ĩrĩa agakora ciana ciacokire
we ihuririe hau hangi mwathani na ni wendwe. Bwana asifiwe sana. Nioyaga maguru thukuru ikiroka gwika atia. Bwana asifiwe sana. Akoiga ndathi kugeithia maitu cucu witũ wa ndia nĩ hĩndĩ arakuire nĩ hĩndĩ tũramũthikire. Baba tũraga kũu na nĩ mũthuri wĩnagwa na atigire ciana rũciũ nĩ ikaroka kĩ na hĩndĩ gũtie kĩrĩ thimũ atĩ nĩ egwethwo acokaga agoke anyihĩtie acoketie moko na thutha. Bwana asifiwe sana. Na akaingĩra na akoria kana nĩ kũru. Acio nĩ wathuri ate arĩa tũtuĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Reke ndore kana ndĩ handũ ndĩrorĩra responsibility nĩgetha here. Tondũ nĩma nĩ moragĩra. Bwana asifiwe sana. Baba witũ ũrĩa nake woimĩtwo thutha nĩ baba witũ. Maĩ mahiũ. Kende mũhe ng'ano cia gwitũ nĩgetha mũmenye ũhoro wa kũrenga kĩ. Ũcio nake mũthuri ndiĩ ataimaga atĩa okaga o gũciara kana ningĩ kani na mĩeri 9 ndagacoka agacoka ningĩ gagĩciarwo ka no na bende gwĩka atĩa irio cia mũciire ndegwĩka atĩa na nĩ baba witũ mũko githĩ ndũrakĩona harĩa umĩte. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nacio nĩ andũ arĩa tũrerwo tũtũkie nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩ njohi ya mbere kũraga andũ maĩ mahire yoragire andũ yoragire baba ũcio. Nĩ wa mbere ya kũina rwĩmbo ona mwahoria tawa no tũkũ. Rĩu mami witũ ũyũ o wa gũciara tu na gũkerera ona ndaiguire ru. Wandonire tarĩ ho. Kayero tũteithie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana rĩ imoko manyu na igũrũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai titherũ tũtuĩtwo marĩtwa ma andũ aganu. Tũtuĩtwo marĩtwa ma andũ manaita thakame. Tũtuĩtwo marĩtwa ma andũ matarĩ na responsibilities mĩtũrĩre-inĩ yao. Twĩkorete hatĩka-inĩ ya ihumo itarakũgocithia. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩgetha tũrenge rũrĩra rũrũ. Ngai tũhotithie. Ngai tũhotithie. Ngai tũhotithie. Ambararia moko maku na igũrũ. Uge thutha wakwa. Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo. Nĩ niĩ njũkire kĩgongona-inĩ. Na nĩ ndĩremenya na nĩ ndĩretaũkwo. Ndereirwo mehia-inĩ. Ngũrĩire mehia-inĩ. Ndereirwo waganu-inĩ. Ngũrĩire waganu-inĩ. Ona rĩu ndĩrĩ o mũndũ mwaganu. No nĩ ndahoya gũtherio nĩwe. Nĩ ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa. Nĩ ndetigithũkania na iciarĩro rĩakwa. Ndeyohithania na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩtacenjagia. Thakame ĩtagarũrũkaga. Thakame ĩhotithĩtie gũtua matua. Makumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Ngai ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa. Ndarenga rũrĩra rũrũ. Ndarenga rũrĩra rũrũ. Ndatua ngarũrĩra rũrũ. Nĩ rũnyarirĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ rũthumbũrĩte mĩaka mĩingĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarũrenga. Nĩ ndarũrenga. Nĩ ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa. Nĩ ndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Nĩ ndetigithũkania na mĩrimũ ya kĩhumo gĩakwa. Njiarĩirwo mehia-inĩ. No kuo ngũrĩire. No kuo njiarĩire ciana.
no kuohikeire na ngahikaniria no Ngai njiguĩrĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai njiguĩrĩra tha. He maũndũ ndatagararĩirwo ndiathambirio na cumbĩ, ũguo ndirĩ mũcamo. Ndakũhoya ũhe mũcamo, ndakũhoya ũhe mũcamo, ndakũhoya ũhe mũcamo. Ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ũhe mũcamo, tondũ ndiathambirio na maĩ ma cumbĩ, ũguo ndirĩ mũcamo kĩrĩndĩ-inĩ, ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, ũthambie na thakame theru, ngĩe mũcamo, ngĩe mũcamo, ndige gũteo nĩ andũ. Ngai andũ meciragia nĩ roho wa rejection, no nĩ kwaga gũthambio na cumbĩ, ũguo ndirĩ mũcamo rĩrĩa ndĩrĩ andũ-inĩ, nĩkĩo mathinĩkanagia. Ndirĩ mũcamo rĩrĩa ndĩ kĩrĩndĩ-inĩ, nĩkĩo gĩthinĩkanagia. Ngeciria nĩ rejection, no nĩ ndataũkwo nĩ kwaga gũthambio na maĩ ma cumbĩ. Ngai ndakũhoya ũthambie, Ngai ndakũhoya ũthambie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndakũhoya ũthambie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndakũhoya ũthambie, Ngai ndakũhoya ũthambie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you Lord. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo, nĩ mũranyita harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Waneciria nĩ rejection you face, no wanakora nĩ mũcamo ũtarĩ, tondũ ndwahandirwo cumbĩ thĩinĩ waku. Ngai arogũteithia, Ngai arondeithia. Thank you Ngai. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngwenda kũgĩa na mũcamo. Ĩra Ngai akũhe mũcamo mwega kũgerera thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thank you Lord. Ndũrĩ mũcamo, ndwendagwo harĩa wathiĩ no gũthinĩkanio. Ndũtĩagwo harĩa wathiĩ no gũthinĩkanio. Nĩ kwaga mũcamo, tondũ ndwahandirwo cumbĩ thĩinĩ waku. Ngai ĩtĩkĩra tũgĩe na mũcamo. Ngai ĩtĩkĩra tũgĩe na mũcamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Ĩra Ngai akũhe mũcamo. He ikinya rĩa tagararĩirwo ũkĩaga gũthambio na maĩ ma cumbĩ.
ũkĩaga mũcamo thĩinĩ waku. Ngai arotũteithia. Kamai magi da pasta dan. Atire. Haya, atire mai hau. Onyira mo. Sawa, tikeni deni. Asa, ni sawa. Thank you, Lord. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twahoya ũtũtherie na ũreke tũgĩe na mũcamo mwega, tondũ gwĩkinya twatagararire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aingĩ tu mafacaga rejection nĩ tondũ matiathambirio na maĩ ma cumbĩ, ũguo matirĩ mũcamo kĩrĩndĩ-inĩ, ũguo matirĩ mũcamo rĩrĩa marĩ andũ-inĩ. Ngai tũhe mũcamo mwega, he kĩgongona gĩkĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgama na magũrũ maku. O harĩa ũrĩ na wambararia moko maku na igũrũ. Nĩ ma wĩ Ngai, nĩ twetaũkwo na nĩ twemenya, twakũhoya tũhe mũcamo, twakũhoya tũtigithũkanie na maũndũ marũrũ marĩa tũkũrĩire thĩinĩ wamo. Reke tũgĩe mũcamo mwega wĩra-inĩ waku, nĩkĩo nĩ twarenga rũrĩra rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndũigana kũhakwo cumbĩ kana ũgĩthaywo nguo cia wana, ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, nĩ ũngĩrira uga na hinya, nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira ndingĩrira, nĩ ũngĩrira ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Ndĩkũraya na gũkuĩ no ta kũmwe, ikaraga ndĩharĩirie njetereire. Nĩ ũngĩrira ndingĩrira, nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Ndeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩ atwĩtaga tũke tũnyue, na nĩ ũngĩrira na nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Ndeire ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire. Ndeire nĩ ũngĩrira ndingĩrira, nĩ ũngĩrira ndingĩrira
mwetereire nĩa nĩũngĩrira asa ndigĩrira nĩũngĩrira asa ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira asa ndigĩrira nĩũngĩrira asa ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira asa ndigĩrira nĩũngĩrira asa ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire karata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira asa ndigĩrira nĩũngĩrira asa ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira asa ndigĩrira nĩũngĩrira asa ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira asa ndigĩrira nĩũngĩrira asa ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira asa ndigĩrira nĩũngĩrira asa ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Thank you Lord. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jehova, tũkĩte nĩgetha tũrengerũrĩra, twarenga rũrĩra rwa ihumo citũ, twarenga rũrĩra rwa ihumo citũ, twetigithũkania na kũrĩa tũciarĩirwo, twetigithũkania na magongona mothe ma waganu, twetigithũkania na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, twetigithũkania na magongona mothe ma ihumo citũ. Aciari aitũ aingĩ nĩ marutaga mawĩra ma waganu, aingĩ aitũ nĩ maitaga thakame, aingĩ aitũ nĩ marengaga irĩmĩ na makagimarania. Ngai, twetigithũkania na thakame ĩno, twetigithũkania na ũũru ũyũ, twarenga rũrĩra rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, ere Ngai, nĩ ngwenda nguo ya ũhonokio waku. Uga na hinya, nĩ ngwenda nguo ya ũhonokio waku. Tama ũyũ nĩ ndĩwĩrirĩirie mũno, tama ũyũ nĩ ndĩwĩrirĩirie mũno, tama ũyũ nĩ ndĩwĩrirĩirie mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ugai ameni. Nĩ igana merirĩirie tama wa ũhonokio? Ndirona moko wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩirie? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mwĩharĩirie? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthĩra-inĩ no ino tungũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndwatheririo na ndwathambirio na maĩ ma cumbĩ. Ndatheria maĩ maya Mwathani
matume andu aya magie mucamo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na aria arwaru mahone ario he mohoro ndare ngarurira kugerera mai-ini maya ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame ya Gaturume na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Mwathani kĩrĩa ngũtheria ũnjĩrĩte nĩ ũgũtheria Jehova andũ aya manatuĩka kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma andũ ndamatigithũkania na gĩko gĩothe kĩa ndaimono ndamatigithũkania na gĩko gĩothe gĩa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni ndamutheria inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai tũrĩ atherie tũrĩ ohore tũrĩ atherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai tũrĩ atherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai tũrĩ atherie ndũgame haha ũguo amũkĩrai ugai ameni kamũrĩ ingĩ atĩa ugai nĩ tondũ wa Mwathani nĩ twatherio na thakame ya Gaturume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai tũrĩ atherie tũrĩ ohore tutiriugaga tutithambĩtio na maĩ ma cumbĩ ithuĩ tũrĩ athe na maĩ ma ndĩrahũthĩra me thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma Alawii Musa nĩ ahũthagĩra maĩ na thakame no niĩ ngũhũthĩra maĩ na magu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩ atherie na rĩa arwaru mahone amũkĩrai kũhona amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno haleluya abotige hanini George nigetha muigue amen ya andũ anja haleluya nĩ mũtwendete ugai ameni ugai tũrĩ ohore tũrĩ atherie na itũũra rĩrĩ rĩmenye tũrĩ ohore tũtirĩ akũrogeka ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni semeni amen haleluya tũirie twaku nĩ tũnini we mũthe Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Ngai nĩ amwendete na mũrĩ ohore na mũrĩ ahonie Bwana asifiwe sana na mũtikareke ndaimono imũhake gĩko rĩngĩ Saitani ndakamũhake gĩko rĩngĩ Saitani ndakamũhake gĩko rĩngĩ ndaimono itikamũhake gĩko rĩngĩ mũrĩ atherie mũrĩ ohore Bwana asifiwe sana mũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana nĩ ndakena nĩ kũmuona githĩ mũtiona to nginya hunjĩrie harĩa mbere Bwana asifiwe sana mũrĩ ahonoku nĩ mwendete Mwathani kĩamũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Bwana asifiwe sana haleluya nĩ mwangegia Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku ndarengarũrĩra rwa mawaganu ndarengarũrĩra rwa ikuũ ndarengarũrĩra rwa mĩrimũ rũrĩa rũkinyagĩra andũ aya nĩ ndarũtuanga ugai nĩ twarũtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega na muge amen thank you Lord nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega ndeithĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ ndamatheria na maĩ marĩa wamũrĩte matiatheririo na maĩ ma cumbĩ
no maĩ maya ndĩmamũrĩte na ngamatheria na ngamamũrĩra kĩgongona-inĩ. Arĩa arwaru mamũkĩre kũhona, arĩa megũtuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ twakanja ikuũ. Ndaregana na premature death, ndaregana na ikuũ cia ndaimono, ndaregana na ikuũ cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni, ugai tũrĩ atherie, ugai tũrĩ atherie. Nĩkĩ mũtaranĩrĩre andũ a thĩinĩ? Ugai tũrĩ atherie, tũrĩ atherie, tũrĩ ohore, tũrĩ atherie, tũrĩ ohore, tũrĩ atherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 30 nĩ moĩ guoko igũrũ. Mũrĩ aingĩ arĩa makinyĩtie wewe ndukinyĩtie mĩaka 10. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ nĩ twatherio na maĩ matheru, twĩtĩkie tũrĩ atherie na mwamũkĩre hinya wa ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndehera maguta macio Pastor Dan. Pastors wote wanilete hiyo mafuta hapa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na mũike haraka. Pastor thiĩ ũmateithie na hau marehithie maguta macio. Haleluya. Wona ameria ukiga no yukai ni endete nyamai. Bwana asifiwe sana. Ati ni endete ki? Maguta marathimagwo na maguta. Haleluya. Tondu ni mwagimara na ndatua rurira. Ndirenda kumutuma mĩciĩ-inĩ yanyu na maguta matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Negereria maguta marĩa waithĩra Pastor Margaret. Mahingũrĩre. No Pastor Daniel atuĩka bishop uyo gũtuĩka reverend. Ndũkĩrutage wĩra. Ũkaha reverend nĩgetha tũhoera maguta maya. Kemambe makinye maya, kemambe makinye maya. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Ukoha mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie. Ũyũ nĩ ũtugi waku. Andũ aya manathiĩ kũndũ makenderio maguta. Ithuĩ tũtikũmenderia. Tondũ nĩ ũheanĩte indo ciamo. Twamũra maguta maya Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aya makĩhũthĩra maguta maya. Twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Twamathĩrĩrio ũtugi wa Ngai. Twamathĩrĩrio ũhonio wa Ngai. Na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya. O njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makohoka. Mathĩrĩrio gũtuanga macoki ma ndaimono, magatuanga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai rĩu tũrĩ agima. Na rĩu nĩ tũratuirwo athĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ngwambĩrĩra na hunjia kwa. Haya, George rĩu rwĩmbo. Na harĩa na mũndũ ndakoe maguta maita merĩ. Andũ agima matiruanagia. Tũmatiĩkaga atĩa? Na ngĩkorwo wĩ namo mũciĩ ndũgatinde ũkĩoya. No nĩ gũkĩnjĩra ũrarutĩte kũ. Kũcũcũ wa kĩgongona. Atungatĩri atheri. Cũcũ wa kĩgongona eko. Ũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, marĩa athingu matũũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Ngai mũkinyie hau. Nĩ mwageria mũno mahũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana.
andå arå a menja mwathani arogocwo. George nä woka thikå ici kä rä a no nä tondå ndä ramuongereire må cara. Bwana asifiwe sana. Pastor David nä oire andå arä a menja nä tarä gwetherera må retherera pastors. Andå arä a menja Pastor Dani Mabange nä niä ngå kwä nengerera kä nä niä ngå kwä nengerera kä na mwä ke haraka o å guo rå rä ra rwa mawaganu rwarengwo rwa mathä na maitå mothe nä watuä ka må ndå må gima na å hå thä re maguta maya na njä ra njega na tå tigå kwenderio na kä. Ko mwikite guoko uguo ni makimeriro ndå thiä å ikare thä. Haleluya. Na ciana iriria ciana itikoe kä ciana itikoe kä nä andå agima maroya Otidora yone maondo Maria twana na maitho Aria thiku matora Etande agwetekia Ngai Aria rwaru riu ni moige Eni ara beni riu ni moige Eoria maru ni kwa moige Ria methi na tamaru gaine Ono ni Jehova Raga Rene Jehova Raga Maga Tejione watu menyidagia Ona maria meregereirwo ni mama Na watu menyidagia Ona maria matonetwo maria Maria rwaru riu ni moige Eoria bindi riu ni moige Eoria maru ni kwa moige Ria methi na tamaru gaime
tamarora Arwaru rune moiga Ayani rune moiga Ayamaru ni tomoiga Ayanawe no tamarora ime Adone seba kamane Otire kire makege kwetera hinya Enige wa ujaga na wendo Otire kire makege kwetera hinya Eni waku waku kudide kagira Kama waka mwana yokiri no yo Eni kira yaku nike kwitagiria Losi akwa Giri komi Otire kire makege kwetera hinya Enile tokuna jabaita Otire kire makege kwetera hinya Eni waku waku niko kwithagiria Rosia koi kama makama na yogiri na yo Eni kira yaku kadide kagira Na yo kiri komie Muthenya wa muthi yanduotiraga yuda wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ nwetanĩkindĩrio ningĩkĩona wake agĩtue akĩmũ na niĩ nĩndũĩrĩire mwathani ĩmbagacũge na mageni akahotanĩra yugĩte nĩ mbere yake na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai
ihore kwa muthindi mbere ya Ngai nekwiruta mwiri wakwa twikigogona itharu na riri moyo rigitikirika icio nicio ngombo ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩndũĩrĩire Mwathani aracina na mageni akahotanĩra yugĩte nĩ mbere yake na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Ucio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga aigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũra thĩ na niĩ nĩndũĩrĩire Mwathani aracina na mageni akahotanĩra yugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumĩrie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai.
Olia unyenda muno Nowe tudirigosa Hallelujah Une kwadinaga Indira muthamaki Olia unyenda muno Nowe tudirigosaga Deja inese kumugai Yekusa muthamaki Yoni amama wekenda Aweko makugegania Igoko naliria koruta Letekereka aliva Wadulia tekereka Idasone nekunya dagai wakwa One wadeina Hallelujah Indira muthamaki Olia unyenda muno Nawe tudirigosa Hallelujah Une kwadina Gai wakwa Indira muthamaki Olia unyenda muno Nawe tudirigosa India neire gethima kia mae na moyo Muhirigaine muhirigoria wa Juda Muritaine muritaria wa Daudi Niathiruku gethima kia mae na moyo Biriri, birirai Biriri, birirai Ini muraika wakorire Yohana nakĩmũtwara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ ĩmwonia itũũra rĩtheru itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno anini cia mathugĩtwo na ndigi na ngoikoni ũraihu wa itũũra rĩu na wariĩ no ciganaine ona kũraiha na igũrũ onakuo no ciganaine ĩni ũraihu wa itũũra rĩu na wariĩ no ciganaine ona kũraiha na igũrũ onakuo no ciganaine ĩni itũũra rĩu rĩakĩtwo anini cia mathugĩtwo na ndigi na ngoikoni mũraika wĩna mũrangi mwega mũno wa thahabu ũcio mũraika gĩthima ũraihu wa itũũra rĩu rĩakĩtwo anini cia mathugĩtwo na ndigi na ngoikoni Niĩ njoja kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai njoja kĩrũgama kĩhĩta tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Niĩ Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao Rogoco Bwana hingũra maguta maku ũguo haleluya githĩ tũtirengerera githĩ nĩtũratwarana
ona andũ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online arĩa tũneanĩire maguta bũrũri wa Amerika na arĩa tũneanĩire maguta bũrũri-inĩ wa UK na Israel na kũrĩa kũngĩ, onawe kũnũra maguta maku ũguo, nĩ ihinda rĩa kwĩhaka maguta, uge nĩ ndatua ngarũrĩra. Wĩhake harĩa hothe ũkwenda, nĩ ndatua ngarũrĩra, nĩ ndatua ngarũrĩra, ndetinia na kĩhumo gĩakwa kamũrĩithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuĩka mũrĩithi na hunjie kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ndehumba nguo njega ndigũconora Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoima waganu-inĩ, ndoima gĩkuũ-inĩ, ndoima ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndoima ũmaraya-inĩ, ndoima ũtharia-inĩ, ndoima ũici-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuma rĩrĩa ndamũrirwo ngĩtuĩka mũthĩnjĩri, nĩ ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri, maguta matheru marĩa matuangaga mahinya matoki mothe ma ndaimono. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Apararia maguta maku wega, uge Ngai thereria maguta maya, Ngai mũrĩra maguta maya o toguo mamũrĩirwo kĩgongona-inĩ. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ndũria wega-inĩ waku, ndũria kiugo-inĩ gĩaku, na rĩrĩa ndĩmahũthagĩra Ngai witũ ngoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ndetĩkio na ndacokia ngatho. Amen. Maguta macio nĩ maranunga wega? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũheo maheo kana nĩ kwenderio? Nĩ mũgũthiĩ kũrĩa mendagio? Nĩ mũrĩgũraga maĩ? Wanyota ũkanyua maĩ gwaku, nĩ waigua? No ti gũthiĩ maĩ na gacuba. Niĩ woka ngakũhe magu? Kana ti maguta macio? Na macio ti matawa na ti maelianto, nĩ motunga. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ndohorwo na nĩ ndatua rũrĩra rwa kũgũraga anointing oil kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ ndatua rũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndikenderia andũ aya maguta, andũ aya maĩ, na ndikamũhenia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ũhoro ũyũ tũhetwo tũhũ, rekei tũmũhe tũhũ. Amũkĩrai hinya mwerũ, mwamũkĩre anointing ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũtheru. Maguta matiendagio na matibatiĩ kwendio, maĩ matiendagio na matibatiĩ kwendio, na mũtikagũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwanja mũgũraga tũigana ũguo, niĩ ndamũhe nuthu. Wow, rathimwo. Ndoka kuganĩra
nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte natũraga njoyaga iromo otahana wa Elikana narĩraga ũtukũ na mũthenya narĩkorwo Ngai wa ndirikana taroreire ndĩmũririkane nĩndĩgwatĩire Samũeli wakwa nĩndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tũkũrĩama nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nyororagio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa kũhura itĩ gũita maĩ gũthambia cioro na gũtheria ndanyororirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro nĩgweterera taroreire ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte kĩgongona kĩrandirikania nĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩkũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona nĩndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tũkũrĩama nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tũkũrĩama nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kũrĩama nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte Jesús te quiere aquí.
tũthaithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmi.